Na studio twina Mrs. Batha Gaitho. Mrs. Gaitho ne twacoka riera-ini ndona woete thimu no muraria nake ndi andu ndona ha magikugeithia makiuga mathikiriirie nginya deputy governor ake Abu ari hoi Joyce Ngugi no athikiriirie he administrator ikuria Nyeri atumia ingi maraga riu ithuĩ riu niguo turahura bathi ne ndo wa Saturday ndi ndo wa Saturday red na white riu nigetha tuonanie thayu niguo na gikeno wagwa ni gwakorwo nginya aini ni gwakorwo ahunjia ni gwakorwo atarani mundu na yuri atiriri tondu yeto single ladies night out marega gutukanio na single men neki kiugio katariri ta kingi njuragia atiriri mungano wa Wanjaneri waregire kurehe athuri ho niki Wanjane ni nani njokagia simply ngamera atiriri ti muno gukoragwo na Wanjane wa athuri tondu riri ni undu wa ubi wa Ngai ri kana uria Ngai ombire muthuri ri onake we mwenyewe Ngai uria umbaga thi na iguru akiuga ndangihota guikare wiki reke ndimucaririe mundu nona na nikio wonaga atiriri muthuri akwirwo ri ona within 4 months ri ugikora ni agia na mundu na andu othe makoiga ni mwega muno ni eka wega tondu na ndangikihota guikare wiki ona kwa mwe manjiraga atiriri muthenya wa mathiko ri ni gukaga uria ugucoka akoragwo kuria magire-ini ikuria ne kuria ngiona tene kuroka macakaya no riu hau tio turi atiriri athuri riu ungita athuri singuri na manama na nduri death certificate ugetia ya mutumia wake wakuire ri na nduri kindu getia gia kuonania ati muhikanu ri ukamenya naki andu aria ungimenya wega ri kana ugerie gwiciririria ri mwanake wa ima miaka 18 ri akinya miaka ta 20 ne ha you can assume that one timuikanu ndahikanetie koguo ni ndreiga atiriri tondu ni ndikwenda guterwo kioneki giakwa ni andu makienda kuga ni ndarehe agathuri matu atumia kwanja atumia mahikite tondu ni turaria ndeto cia micie muno na tukoiga micie ni ikare wega in fact it will be part of debate ira twinayo hindi yo ati ithuĩ twehere mituriri-ini andu angi gutikage undu ritumaga mucie ng'ania uthuke wirwo ni singo mathorekire atia urauthukirie ndakage kirathimo kia Ngai neguo thank you au niho turi Bible ni kuri andu singo mari ku andu singo Biblia-ini ri kwi atumia aingi muno agwete in fact there are more than 349 atumia aria agwete na maritwa mao na ni kuri atumia angi metagwo mwari wa ng'ania na ndanetwo ni ritwa riake ni kuri atumia angi metagwo muka wa ng'ania koguo atumia aria me Biblia-ini ni anini muno meritwo mundu na mutumia wake asa no mekuo ta Jezebel matikirio kuo dale wa havu ale wao Jezebel kaneto kwiro yo wekiri ate uria uyu wani na Samson hinya Delila na keri nuono na matiahikanetie no urata makiri riu yundu ta icio nicio turoka kwaria na single mothers tukena atiriri he mundu turanina hinya no tuike maundu tugererekeire wega wa Ngai uria wiragwo atiriri andu ta Paulo ri nikuona andu ta Paulo ni mahunjirie no ngirumirira karugano ka Paulo ndienda kuga ndeto cia uhunjia muno to ni muthuri wako no ari muhunjia njiraga andu ni njaragia cia guku thi nigetha tumahariririe guthi matu-ini no ungirora muturiro wa Paulo ni tari wiki na eka undu oigire akiuga atiriri mundura wina muthuri wake ahangaga akigeria gukenia muthuri wake na kiuria utari na muthuri ahangaga akigeria gukenia Ngai nona ndeto icio nyene njui ni thomete handu hano mundu ndangikenia andu eri ndungikenia muthuri waku ugikenia muthuri waku ri muthuri waku akoragwo aigitwo ungiona agarekanagio na mutwe uria Kristo mutwe wa kanithari niguo muthuri mutwe wa mucie nona acio maigitwo atipa nirona uguo undu ucio ndia mutumia uria wina muthuri wake aratungata muthuri wake wega amenyage aratungata kindu kiringithanitio na Ngai na niho wonaga muthuri agitwo baba na keithe uria watumbire etagwo baba kaune kega nkangania ni wona undu ucio mutumia wina muthuri wake utarate ya muthuri wake na manama akoragwo akiagutia kindu kia goro muno maitho-ini ma Ngai atumia ni muigua mutumia wina muthuri wake na ndaratia muthuri wake
ndarathikira muthuri wake atakoragwo agikate Mrs. Gaitho agiaga gutia riri kindu kia goro muno maitho-ini ma Ngai no nake riri oguo Ngai eprovire gukorwo Ngai mwega ri agikinya nginya akiruta murio na twiragwo Ngai ndari mwana ungi tiga Jesu tiga gwakwa kwinerika na tano o umwe no akiuga ni wendo nyendete andu aya ni kuruta mwana u nigetha ndimacokie wendo-ini wakwa oguo na ithui athuri ri ni twirutage ni undu wa family citu cikare wega. Thank you. Ndina mundu atuma message ha etagwo Rahab wa Jiko Monyo arauga ndagatira spa moro muthenya wa Juma ona keno agoka ihubete ready na white babaja wakori atiriri arume no tuke arume ri after this day ne ganagio ne Ngai bona Kamau ni aheire kindu gitagwo all round ni ni hotaga gutwarithania na andu othe na demand iria ikuo ri iratwira next time tugwita couples tuke twarie uhoro wa micii na ni atia megwika nigetha na umeherie guoya akoni atumia acio au na mutumia utari na muthuri wake akamutia aramutia ni undu wake kirikaniro kire ithuothe kihana nikio kirori gitu ri gitwiraga andu aria mena athuri ao merute guikara ta matari na waria matari merute guikara ta mari makienda kuigananio nigetha matianage mundu etagwo Kariuki wa Kirugari kuria Kiambu arauga atiriri riu mwakiheo motaro ri na muhunjirio ri rwimbo githi tigo kiina agatari kuina riu mundu akine ika riu ne tukaine twithiki tondu wa riri kayona gwakwa nyinukaga gwika atia no rwimbo ni rwagira mundu akiinio tukainania muno Ngai ti mutumia inia mutumia riu niguo tugeka muthenya ucio tugeka go tondu wa riri tuiga atiriri ni tukwenda kweheria blame yothe he mutumio na turenda kumuonia atiriri muturire wake ndukaga mwega kana ndukenaga muno tondu he mundurume iri yaku ukenaga tondu ni kuri Ngai uteithagia maundu maria ithu tutahota gwika mekike ngwendaga gukwira Paulo oigaga atia aheanaga uhoro nawe mwenyewe atari na mutumia na karia maundu mangi very deep akoiga atiri ona ni gutuka ndukaga mwiri wakwa uguo niguo Paulo oigaga ati we mwenyewe ti gukua akuite feelings ciake ciari muoyo na gukorwo ena ndumiriri aratwara ya Ngai ri ndiamutuite Alesa Bing ni ari na mauigwi make ni ari na maundu mothe no Ngai uri tumaga maundu maria ithu tutahotaga mekikeri ni amuteithia gutuka mwiri wake na gaikare mwega good riu ugira atene hinya muno kumenya mundu ni single father eni no hewi haha urauga we ni single father na no enda go spa mall Juja muthenya wa Saturday rekeke oguo eterere ya singo mene tureka ya singo nitugwika ya singo utiri andu tutegwikira na andu ni marakwenda muno Mrs. Gaitho message ire iroka haha ri ni uhoro munene andu ni marakena takuria wa Wanjiru arauga good morning direct yo sawa ithu ni tuheo pini mugatukora kuo uyu ndinamenya ritwa ria karetia pini getha mukamukora kuo no ni ndona tari mundurume nyendeke atige guka muthenya ucio reke atige guka uyu ni uhoro wa single ladies na magekira red na white no mburu wa ndugire ri arauga kuri namba ya single mothers mehuraga githuri na kwiyambararia tarume ukona mundu ni single mother tondu tu ena mbeca ciake ndegutuhe thayo no kwadu akeyona gutiri mundu agirire kuimogera ukujira atia ni we mundu rume wa thaa cigana na ni ndina mbia ciakwa tugire atiriri ati ona korwo warega gucaria thayo ni undu wa andu aria ngiricaria ni undu waku tondu mbeca ri tutirenda kuga nikio gikeno no muhako korwo na nigetha mbeca cigukenie ri no muhako korwo na andu acio angi githe tiguo uguo tu ni matiane haya hari arume angi nao matekagira atumia advantage na Mrs. Gaitho naongea ukweli na mundu rakwira uguo kuri arume matekagira atumia advantage mwikaga atia kuri arume amuthemba ucio mundu rume akamenya kuria ni gwakuo ni kwarithiaga kuria gutire muthuri ni gwa single ucio ni goiga aya guria ni atiganire na mundu wake ni divorce niwe gwika ati maundu ma muthemba ucio mugatara atumia maikarani atia na andu aria mamatekagira advantage wa bereri mundu wothe thia gucaria ugiri ni mwega muno nikio na andu angiri kuithedi akora mukiuga haha kwina cecita na thie kiria ugi ni mwega maragwire kigerio wega wacio ni ati ni ugi ni athomu hihi no kigerio no githungu matanaria wega ni kuri the natural ya mundu gukorwo mugio na akorwo athire cukuru
thi handu tu wakora hakiario uthikiririe toguo tugathie kwaria Juma nigetha riri ugathomera mundu oha o haria na tondu riri uhoro wa Ngai nuretikiria mundu wothe utari muthuri ahike angikorwo ni it allows koguo angikorwo mundu ni araigua vio ni ekwenda kugia na muthuri wake eke atia agie na muthuri wake nigetha avoid gukorwo mauru-ini maria nona mauru-ini maria no athuri aria nao mena mutugo ucio ri mani magirire kwimenyerera tondu mundurume atuikaga mundurume no hau heirwo agituo provider atuikaga mundurume ki ona gwake na niho turageria kwirwo na atumia aria hiku mena mbeca wakorwo muthuri waku ndari na that power financial power ya gutuma arugamage wega ri make him so tondu ni kuri Ngai wikaga atia urumagirira mundu uria wakaga andu aria angi nigetha riri ciana citigage kuona baba muthinu angikoti kwita ngeitagite no biacara iraguire ri ahikoti kuthiara thira arorura roka muporeri munyitirire nigetha ciana ikamenyaga atiriri ndadi ari okuo itura rikamenya itho haka magu ari okuo no ti tuikage ha wagura ng'ombe coke ukage utinde wiinitie kunjani tikwega ogwo tiwego na hanini kiuga uri aragurire ng'ombe aturaga toro no agithio ni mwashimu wa su wa kuria ki award ajira ni agoka Juma mwothi beti muturi eroiro na kirauga mwi hamwe muno muthenya wa Saturday. Asante sana mutumia no agiathuri eri asa ona ngigoro muthaka atia kana mwari atia ndangigia thuri eri asa he maundu make ungai it is one etago wako ni uraigwo ni akunogia ri mudivosi ukio yongi no biacara cia gukorwo na andu eriri ni urabatara na kuyuria what value are you adding to yourself niki giki niki urenda kuonia andu ona kabina hinya wigana atia andu ni menda gwe compare na arume na he maundu reke gwire Kamau tutakahota gwika na equality yo nyona gegicario ri ndikoragwo ati uri urahota gwika no njike na tutire competition nini nie ni njui kuruga wega na weka maundu kuruga that is my strength nie ni njui kuhura nguo vathi wega that is my strength na we ni wagirire kundambura ta shujaa ya gwaku to ni njui gwika maundu mariku nie na nie tariu igithukirwo ni ngari kana kuguru guturike nyanjagia ndoima ogwo nyambagia gwicira ni hanguruta mwanake anjikire atia ya gucenjerie ajenjerie nuona kundu ucio ni kwagirire o mundu na strength yake atamburwo nayo no tutige kwenda kuonania ati tondu arume ni marahikia atumia eriri ati mutumia no ahikia no kire thank you direct ni njaga no nguhe ndaika igire uthome message iria hihi utumeirwo ni andu aria marakwirorera ututhiete ugo tugitirihaga andu maroria atiriri toni turenda mabook ni undu wa planning iri mekuhuthira na mberi kuno ndi mahe mahe riu ri hena till number ya kubuku nigetha goka wingirite na nigetha dukana kiage giti ni till number 920 2769 till number 920 2769 ndugia atiriri ni ndendera atumia othe mahinda mega maguikarania na thayu na ndimere atiriri ona uria uwi mutumia single na ndangihota kwirehe kundu kuu ri ni amutuge amurehe nigetha tuthondeke bururi uyu kuma miena yothe githe tutirariria atumia aria mena thuri ao na thuri no aigwa no tukumeta ni tugwita ciana citu ciiritu na cianake na waya reke tumete tuthaenirire incest ni gucaria riri bururi witu ikare wi mwega na mucie ndiri bururi nduri agira aiko tutire na micie miega na mucie uria mwega ri ti uri na muthuri na mutumia ni mucie wothe wina mundu rugamirire na akaurugamirira wega good na gochira dikane tugwetha rwimbo rwa etagwo Jeni yo ruinaga atumia mwembere no ukiumaga ri atumia mwembere angamwiraga niki mwana riu nona riwe misikaitho ni woya atumia single ladies mwana wa karitu nake ne wirwo ni thirikari nona ura mura empower atumia kairetu no kokaragiririo riu nawe ni woerera riu single ladies bado ito atumia uraririo wathi akorwo ni kwa mbeca cia thirikari kwiragwo ni women and youth mundu rume akinya miaka 35 ndari mwene no mutumia akinya miaka 35 tigautuika moyuthire bado enda gituika riu kiria ndakigira kigena kia women haya kwikigena mahe na thirikari mizika itho na ane waika ate no ria mwana wa mwiritu ekereirwo thini wa bururi uyu
reke njige atiriri mwiretu Chidiko niwe Mombasa ni ekenetio muno endereti ino na Salome wa Maragwa na andu aingi ona ngidiri na maritwa mao inyuothe ona ndagitari kivision no turamuona guku no ngwenda kuga atiriri kana tucoke na thutha turani atiriri tariu turageria kuingiria watho uyu wa 2/3 gender rule parliament ikarema tondu atumia ni anini muno kundu kuu nima haya ni amathondekaga mawatho maya makite atumia magakinya hau ri ni amathondekaga ni abunge arume ndio ngiarikia ona mangi mathondekete no marokire maroiga ati anga muikara na mundu mieri iganona ni atuika mutumia wake no waku no agoika atia no maroigire mundu aciara mwana na kuu ageka atia andu ni meyuragia atiriri ona o maikara thiri watho uyu urathondekwo ri uguteithia unau undu kurerwo boy child ni nguuri irenda guikirio mutumia no maungirana na thutha ni ukuona atiriri muthuri ni ehereire giuthi agitigira mutumia athuri acio me bunge ni mathondeke fadi gutuma athuri meke atia mateithike athuri nao ni metikire kumira na ndirakenire muno ndiraugire hindi ingi ndirarega ni thomithitie athuri ikundi no gikundi ndirathomithirie kuria Gatangari gia thuri ta 400 ni kirangenirie muno ndirona athuri ni manjiriria kuria raisi atiriri ona ithu ni twakomire mucii atumia makiumira andu mothe matiumire tuthomithio negu asante sana ona ni wani challenge tondu ni nguria na no agithio ni referee mwenyewe ni ndamugeithia muno referee ni nguria referee mwenyewe Derito wa Ihura Maiko Jenga Njoroge wa Githinji na Muhe wa Maina tuthondeke gikundi na ithio tugite Men of the Mountain Eni tondu riu ona Girls of the Mountain githe matikire kuo yes everybody is there kana Men of the Mountain ukanai umirai ona inyu mukaiga atiriri muthenya muna ni tukareherwo ng'ania tukitumuria ona muria atiriri niki atumia mendaga nona tondu muragiana na atumia o miciiri ni muri mwamenya pio mutumia akoragwo agicaria kikuma kuri we na institution iyo ni fane muno no institution iria uthiaga muona na mundu mwaka omwe tu na murane murahikania no kona kindu kia mbere ukaneo ona utanetwo Biblia ni certificate no nego certificate atathomete gutiri nikio urona ihiko ihana atia no ngirora na kuma haria kiambiriria kia ungai riria Adamu aneirwo mutumia uguo no igua ataigeire Ngai uhoro ai mire buthukite akiuga kaka nyama cia mucene ni nyama Muzena tari kiambiriria kia mehebe ati ni nyama cia mahindi makwa anga mahindi ma nyama ciakwa Ngai akiona no mahuti marahuru kuria mutumia aroririo ndungimenya kiuga kana tari kio kiari kiambiriria matitiri kwera utiriri macini no eoparetagwo u Adamu undu wathi uyu ageragio hana aoneka tarara karari kiundu kiu athurio na inyuiri itikira ikwambiria ri guthomera kihiko tondu ange ni marakiania muno andu meci thank you muno Miss Batha Gaitho Single Ladies Night Out muthenya wa Saturday kuri Spa Mall Juja ndamuhoera utorania thank you muno na inyuĩ Ngai aro mũrathimai na mumenyage ni tuhoyagira station ino ni tui maundu maria mega mekikire guku ni tui andu matongeire guku ni tui andu monjokeire guku andu mahoneire guku tugaga Ngai aro muturia na mwende muno amen rega tukinye hau nigetha Njoroge wa Githinji atwarithia na mbere na megukorwo na Susan Kagucia o maundu maya manyu muthe tugira muthenya wanyu atumia ni ega twarithania inao wega reke ngwire munge twarithania na mutumia wega uguo ino mutumia meciria maingi muno ni muri mwamenya uguo athuri kwaja senses cia keiria na ithathatu eciragia na mweno ageciria nuyu reke ngwire ugeciria no yo umwe ati unyitete gathimu uguo nginya riria urirekia gathimu niguo ria njiria gwika undu ungi mutumia aragika maya mothe hamwe reke ngwire mutumia angigwa ni gukunyarira na yori machine yo ni nditu no ni yo ira ithivio cooperate ni certificate mota hiyo niwe kido gwira no ke no mehe tegio ni musie wa Otiginotana na yo tafarira ni geria munyaka ni tafarira ya gucanjamura kuria tukuheaga iheo nyingi cia mwanya wakona maxi nyingi tukamunengere option ya guthura besa kana bahasa wirorere andu magicokia ciuria cia